Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ, nĩ gĩkeno gũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe, na nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gwĩthurĩra ceceni ya Kameme TV ĩkorwo ĩrĩ ceceni yaku. Na o rũcinĩ o rũcinĩ nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona ningĩ tũkarora marĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ. Na rũcinĩ rwega nĩ ndĩĩkĩte tondũ seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ, Mheshimiwa Ephraim Maina, nĩwe twĩ nake rũcinĩ. Karibu sana. Asante. Ĩ, ũhoro waku? Ndi mũru. Ĩ. Ĩ. Gwakĩrwo atĩa na kaunti ya Nyĩrĩ, andũ maũndũ maikarĩte atĩa? Eh, no mbura ĩno mũrona na maũndũ mangĩ marĩa makĩrĩ kuo na wananchi thaa ici tũrĩ o kuo na mwathani. Ĩ. Ũkũmageithia? Ĩ. Eh, wa mbere no nyende kũgeithia andũ a gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ kana Rware, eh, kwambĩrĩria na ng'ongo ciothe kũrĩa Mathĩra, Mũkũrwe-inĩ, Ũthaya, Tetũ na Nyĩrĩ taũni ona Kĩeni kũrĩa niĩ ndĩ mũikari wakuo. Nĩ ndamũgeithia na rĩtwa rĩa mwathani na mwĩhoke mwathani tondũ nĩ tũgakinya. Ĩĩ, twĩhoka mwathani. Nĩ ngatho makĩria na karibu sana, na nĩ ngenaga rĩrĩa tũkwaranĩria nawe na tũkarĩria andũ aitũ nĩgetha tuone kana wagĩrĩru nĩ ũkuoneka ona kana bũrũri ũyũ witũ no tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩmwe mbere. Senator, tũkĩrora maũndũ kahinda-inĩ gaka, ũrona bũrũri ũikarĩte atĩa? Eh, reke tuge bũrũri nĩ no mwega tondũ wa mbere no njuge ithuĩ ithuothe nĩ twagĩrĩire kwamba gũcokia ngatho nĩ ngeithi ici ciokire cia mũndũ ũgwĩtwo Raila na President Uhuru, to nĩ ciarehire thayũ ũrĩa rĩu tũrona, na ikĩrehe ũndũ ũmwe atĩ rĩu we no ũthiĩ Homa Bay, ona ũthiĩ ũkaracie kuo ũtarĩ na ngũĩ. Na andũ a Kenya no mahote gũthiĩ o harĩa magĩrĩirwo. Na ithuĩ tũrĩ andũ metagwo Agĩkũyũ, ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũnene tondũ nĩ twagĩrĩire kũririkanaga nĩ ithuĩ tũthiĩte bũrũri-inĩ ũyũ kũndũ guothe kwa andũ arĩa angĩ ndingĩtua kuga. Gũtirĩ handũ Mũgĩkũyũ atarĩ. Kuma Lamu, kuma o kũu mwena wa Western, Homa Bay, ona na kũrĩa nginya na kũrĩa Busia, ũthiĩte ũguo nginya ona na gũkũ Mandera na nginya Hora na Malindi na kũrĩa kũngĩ guothe. Ithuĩ andũ aitũ nĩ mathiĩte na magaikara kuo tondũ nĩ bũrũri wao. Ũguo nĩguo twarũagĩra. Rĩrĩa twaugaga kuma Ngong'u nginya Karĩbatũra ĩ gũkĩinwo tene, twendaga kuga bũrũri wothe. Wothe. Rĩu rĩ, ngeithi ici nĩ iratũcokirie hau na tũtikariganagĩrwo atĩ 207 tũrarĩ nayo na nĩ tuonire ũrĩa tuonire. Niĩ nĩ ndathire kumagaria andũ aitũ, andũ 24 arĩa matamenyekaga nĩ a, twĩna president witũ Mwai wa Kibaki hĩndĩ ĩyo, niĩ twarĩ nake tũgĩthiĩ kũhurũkia andũ 24 mĩĩrĩ ĩrĩa yacinĩirwo Kĩambaa na ndiahotire ku identify ka rĩu ĩyo yathikirwo in a grave, common grave, nja ya chachi ũrĩa wakĩtwo thutha-inĩ. Rĩu mũndũ wonete maũndũ ta macio na akona bũrũri ũyũ ũthiĩte hakuhĩ gwakana mwaki, ngeithi ta icio no njuge nĩ cia bata. Ĩĩ, no ona ngĩkiugaga ũguo no njoke njuge tũrĩ andũ a gĩcigo gĩa Central, niĩ no nyende kuga na njũrie atongoria, he bata ona tũgĩtetaga tũmenye twathurirwo nĩ andũ aitũ nĩgetha maũndũ marĩa mangĩkorwo mathĩnagia tũgerie kũmateithĩrĩria. Mũgĩkũyũ rĩu ũhoro wa marĩ hinya wake ũkoretwo tĩri-inĩ, ithuĩ tũrĩ arĩmi. Na ndaikia maitho akorwo nĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ona area ĩno itũ yothe kuma haha Kiambu, Mũgĩkũyũ anyitagĩrĩrwo nĩ kahũa. Kanitha icio ũrona ciakĩtwo na macukuru makirwo na kahũa. Akanyitĩrĩrwo nĩ macani kũrĩa kĩrĩma-inĩ, andũ arĩa me kĩrĩma-inĩ. Tũgĩcoka twagĩa wĩyathi tũkĩrutwo kũiga ng'ombe cia iria. Ũkagũraga irio. Rĩu indo icio ciothe nĩ tuonete nĩ ihinyĩrĩirie, nĩ ihinyĩrĩkĩte, gũtirĩ kĩndũ mũrĩmi areka atĩa arona. Ona atumia aitũ haha Kiambu matumbĩ gũtirĩ, matirahota kwendia haha Wangigĩ, thoko ĩrĩa yarĩ nene ya matumbĩ. Rĩu rĩ Tondũ ndĩraririe ũhoro ũcio rĩ, kũrokire maũndũ merĩ, kũroka ũhoro wa igoti rĩrerwo 3% atĩ ya turnover. Ĩno ĩretwo turnover tax. Ĩĩ, na tondũ ndaririe ũhoro ũcio mũno mathiko twarĩ kũrĩa Mathĩra tũkiumagaria nyina wa mũjumbe wa kũu. Niĩ no njuge turnover ĩno nĩ ndaugire ona vice president mũrata wakwa nĩ ndaugire na ngĩmwĩra, we waugaga ũrĩ hustler wendagia ngũkũ, na niĩ ngĩmwĩra na niĩ ndarĩ hustler ndendagia mbũkũ gũkũ Karatina, na icio nĩ ũhoro wa ma Njogu. Wendetie mbũkũ? Ndarĩithagia na ngendia. Ĩĩ, ngatuĩra mĩkengeria. Ĩĩ, na ngendia. Ĩĩ, narĩ mwĩra mwega to mũgithi rĩ, hĩndĩ ĩyo warĩ na mbia mũno. Rĩu watwara mbũkũ rĩ, ngwĩciria ciarĩagwo nĩ thweri kana andũ angĩ. Rĩu nĩ ũgũkĩinũka na tũciringi cigana ũna. Koguo rĩ, rĩu ngiuga hustler ta andũ a kibikibi, hustler ta atumia arĩa marendia indo ciao harĩa kũrĩa Karatina reri-inĩ na kũrĩa Chaka, hustler acio, andũ a kibikibi na andũ arĩa monaga makĩũrũra gũkũ na matumbĩ na andũ arĩa angĩ othe mareka biacara ya gwĩteithia matirĩ turnover ona matiũĩ nĩkĩ. Tondũ ona matiũĩ mũrango wa bengi nĩ kuga atĩa. Acio nĩ andũ macokanagĩrĩra rĩngĩ makombanagĩre mbia. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mararuta nĩ mararĩhio license nĩ county government. Wacoka ũkaigua kũrĩ o kũndũ maroka makerwo anga kũrĩ license ya NEMA, ma license mangĩ mangĩ. Rĩu gũcoke gũke nao national government yũke ĩmekĩre mũrica kĩrĩa mũkiha-inĩ, gathakame karĩa gagũtigarĩte geke atĩa? Kanyuo gothe. Rĩu niĩ na nĩ ndĩraririe Karatina, ndikwenda kwaria mũno, nĩ ndĩrarigwo andũ amwe marĩ thirikari-inĩ ĩno, nĩ ndĩrarigwo kana marenda kũhũrithia mũnene wa bũrũri kũrĩ andũ, tondũ maũndũ mamwe mangĩkarehwo nĩ magĩrĩire gũkorwo maikarĩtwo thĩ gwĩcirĩrio. Na no ngwĩre Bwana Njogu, kuma mũthee Jomo Kenyatta ona mũthee Moi uno na ona mũthuri ta Mwai wake wake, andũ acio nĩ njũĩ ũndũ nĩ wabaragĩrĩrwo na ũkarorwo mũno na andũ na atongoria makorio rĩciria rĩao. Tondũ rĩu ta rĩu ndĩrarĩ Karatina, andũ merĩtwo maume reri-inĩ makaheo atĩ ndukũ cigana? 5. Ona mũndũ ũikaraga nyũmba yaku no ũmwĩre atĩ ume nyũmba yaku na ndukũ 5. Notice ĩyo ndĩrarigirwo kũrĩa yumĩte, ĩcainĩtwo nĩ mũndũ atĩ nĩ ahetwo wĩra anga aretwo atĩ MD wa Kenya Railway. Ndĩrarigwo atĩrĩ, reri ĩtũraga nĩ yakuire, rĩu onakorwo nĩ gũkĩriũkio rĩ, no twende ĩriũkio rĩ, nĩ tũra support ũhoro wa reri kũriũkio na nĩ tũrenda ũhoro ũcio rĩ, ndũgĩũke ũikare thĩ na andũ aya marĩ reri-inĩ, ũikare thĩ na atongoria ao kuonerio suluhisho. Mũthuri gwĩtwo Mũchũkĩ okire na reri ĩyo rĩrĩa amĩriũkagia, akiuga nĩ ndona handũ haha mũtũraga haha, rĩu no viti ikuongererwo mũthiathie hani hanini. Githĩ haha kĩbĩra andũ matirĩ na nyũmba makomaga na reri no tũraga ĩthiaga. Nĩhĩtũkagĩrwo hau nja. Nĩhĩtũkagĩrwo haha nja kana gakĩinainio reri no gũthiĩ ĩrathiĩ kandigwo andũ aitũ haha kĩbĩra haha ndandora mũno kĩbĩra kĩbĩra ona no ũnengererie mũndũ chai akĩhĩtũka wa mũgithi. Kaĩ watho ũrĩa ũraruta wĩra haha kĩbĩra tiguo watho ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra kũrĩa gwitũ Karatina kana kũrĩa gwitũ Chaka kana ona gũkũ mwena wa Murang'a ino haha Kaharatĩ na kũrĩa kũngĩ andũ marenderia. Nĩkĩ kũratuĩka watho wa gwitũ nĩ wa gũka atĩ nĩ watho wa 210 atĩ ndukũ cigana, ndukũ 5 mũtumia na nĩho arĩaga na nĩho arutaga kĩng'ontore gĩa gũthomithia mwana wake, nĩho arutaga kĩng'ontore gĩa kũgũra ndawa, tondũ ndawa gũtigĩkoragwo mathibitarĩ ciatuĩkire nacio ciathiĩ mbeca ciathiĩ kwa kaũntĩ rĩ, nĩ ciaraha na maũndũ marĩa mangĩ, no ti cia kũgũra kĩ ndawa. Rĩu rĩ, andũ acio mena ngoro nditũ na no nyende kuga maũndũ macio nĩmo ndĩrona niĩ mathĩnĩtie andũ biũ nginya gĩthomo gĩgathira. Bwana Njogu, no ngwĩre Central ũthikĩrĩria akorwo nĩ ũrathikĩrĩirie hĩndĩ ĩno Kũrarĩ na gĩthomo gĩkĩanĩrĩrwo ũrĩa macukuru mekĩte. Ta rĩu gwitũ mathĩra, etagwo mathĩra ma gĩthomo. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩigua kana koetwo alliance. It's difficult. Na nĩyo yahĩtũkaga piũ nĩyo No ĩkaine. Mathĩna twakoragwo tũrĩ andũ over 10 during my year marathiĩ alliance every year, na alliance yarĩ cukuru o ĩno tũrĩ ha university, twarĩ 15% ya population ya University of Nairobi, na hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Tanzania, Uganda na Kenya. 15% ya andũ maumaga Nyĩrĩ. No ũmũthĩ maũndũ macio matirĩ kuo. Ndikwenda kuga nĩ andũ arĩkũ rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ faculty no one andũ arĩa arĩa aingĩ, no mũgĩkũyũ na ndigwĩciria ona namba 5 no akorwo ho. Ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩcio irĩ kĩ, tondũ andũ rĩu mwana atakĩrĩte rĩ, ũramwĩra athiĩ kĩrathi-inĩ agathome kĩ? Na no ngwĩre arutani aingĩ no makwĩre twana tũthiaga ũmũthĩ ũyũ akarora akona kana gaka gatinanyua kĩ, gatinanyua cai kana ũcũrũ gakiuma mũciĩ. Koguo maũndũ macio nĩmo ndingĩenda kuga atongoria nĩ tũtige ũteti ũyũ. Kama 22 2022 itakuja, na TV twauga itakuja, Mwenyezi Mungu ndiye ameamua ati 2022 itakuja, na nĩ njogu mũndũ nĩ agathiĩ kũikĩria kura mũndũ ũrĩa areciria hĩndĩ ĩyo. No right now nĩ tũcokanĩrĩre andũ aitũ, tũgerie kuona ũrĩa tũngĩikara thĩ na thirikari nĩ itũ, kahũa gacoka geke atĩa, twambĩrie gũkũria kahũa, macani na kĩ. Senator, hau kabere twoigaga atĩ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi, nĩguo backbone ya bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩ ndeto twekĩrĩire na njĩra nene makĩria. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrona ta ũrĩa twatiganĩirie gũikia mbeca thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi, hau noho mbura yambĩrĩirie gũturĩra, hau noho mbura yatũringĩire ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi, na nĩkĩo kwĩna thĩna mũno mũno, especially bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ? Bwana Njogu, no nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe wato bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ ngwenda kuga harĩ ũhoro wa ngirigaca, na nĩ njarĩtie kũndũ kũingĩ, even in the Senate and elsewhere. Kenya is an agricultural country. Kenya yarĩ Kenya rĩrĩa ngirigaca yoĩkaine nĩyo number one. Governor wa Central Bank anagĩrĩra mbeca iria ciumĩte iria kĩrĩa irarehwo nĩ kahũa, tondũ kahũa nĩko karehaga mbeca iria nyingĩ foreign exchange bũrũri ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ tũrakũria kahũa only 15% kana twakũragia 1970 hĩndĩ ya Muthee Kenyatta. Na to central bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie we should prioritize on agriculture. Kana kũrĩ barabara tũgũka gwakĩra andũ na kũu ikinũ na kũu thĩinĩ, kana na kũrĩa gwitũ Kabaru thĩinĩ, nĩ twambe to make sure andũ nĩ makũrĩtie irio cia kũrĩa cia kũigana na mangĩendia, nĩgetha ona barabara ĩyo yumĩrie na ndĩkũnindio na ĩkorwo ĩrĩ ya rami. I want to say barabara cia kũingĩra na kũu thĩinĩ nĩ cia kuona maramu, nĩgetha mawĩra macio maheo andũ roko na andũ mandĩke youth. Program ĩngĩ ndonaga hĩndĩ ya Muthee Kenyatta yarĩ kuo. Those, that is the that, that is the way. No ĩkorwo barabara ĩyo ĩgĩthiĩ ĩraumĩria iria rĩa andũ, ĩraumĩria macani ma andũ, ĩraumĩria kahũa ka andũ, kwambĩrĩrio western andũ matũraga na maithori kuma igwa ciathira. Tĩ twaremirwo nĩ gũkũria igwa na Mauritius nĩ marakũria. Nginya tũkagũra cukari kuma nja. Ũke gũkũ Eldoret, andũ a mbembe matũraga na mbu. Mbara. Nĩ ũrĩa mahinyĩrĩirio. Ngano rĩu ona ndĩgwetagwo. Yatigĩra. Ngwĩciria nĩ gwĩka atĩa. Ũkaira ũkeo. Woka gwitũ central, kahũa gũtirĩ, macani namo rĩ, nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa ũrĩ kuo, na nĩ ngũkwĩra ngirigaca thĩna kũrĩa ũrĩ. Then iria rĩu narĩo rĩ, ng'ombe ya iria ũrerwo atĩ ũgũrĩrwo iria ciringi 20, ciringi 17. Rĩu rĩ, mũndũ akauma na ng'ombe 10 rĩ, agakĩrora ng'ombe ndangĩhota kũgũrĩra irio, ndangĩhota ũhoro wa ndagĩtarĩ, ageta mũthĩnji, ĩ tondũ ng'ombe rĩu ona agĩtĩra mũndũ ũngĩ ndarĩgũra, ĩ tondũ iria rĩtirĩ na mbei. Wetĩra mũthĩnji, na nĩguo ndĩraugire mũthenya ũngĩ rĩ, Mũthĩnji oka agakwĩra ĩno rĩu rĩ nĩ rũa ndĩragũra, ndũĩ nyama nyama iria ndĩrĩ nyama, ng'ombe ya iria ndĩrĩ nyama. Agakwĩra ĩno nĩ rũa ndĩreka atĩa? Ng'ombe ng'ima yagũrwo rũa. Ng'ombe wagũrire we 200,000 rĩ, ũkerwo nĩ rũa ũkũgũrĩrwo, ũgakĩrwo ĩĩ 7,000, mũgakĩaria ũkendia ng'ombe yaku 10,000, na gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta kwendia ng'ombe ya iria ũrarutaga kiro 30. Atĩ ũkendia 7,000 tondũ ũrerwo nĩ rũa, na nĩ ũhoro wa ma tondũ ũyũ nyama ya ũngĩrora ng'ombe ya iria ndĩkoragwo na nyama. Ũguo rĩu ruo rũu nĩruo rwĩna kĩ? Rwĩna andũ aitũ. Nake wagĩka ũguo rĩ, ũmenye mwana cukuru nĩ arĩgĩthiĩ? Ona gĩa kũrĩa githĩ gĩtikwaga? Tondũ andũ nĩ marararĩra ũmũthĩ ũyũ gũkũ Central Region. Rĩu ũmũthĩ ũrĩa reke ngwĩre Bwana Njogu, kũrĩ maũndũ marĩ bũrũri ũyũ na no mũhaka macĩnjio na macĩnjio na ihenya, na tũtige kuga no barabara tũraka, tũtige kuga nĩ reri tũraka, reke tũrore maũndũ mangĩ marahutia mwananchi. Tondũ ndĩraumire na ndege Johannesburg, ndathiĩ rĩ, I walked from the front cabin gũthiĩ thutha, ngĩona ndege ona nuthu ndĩkĩte atĩa, ndĩiyũrĩte. Ngĩũria andũ a ndege atĩrĩrĩ, mũratwarithia ndege ona ndĩkĩiyũrĩte andũ nuthu, ithe ti hathara ĩno? Kĩnjĩra ĩĩ, no nĩ tũkuĩte indo nyingĩ mũno. Mĩrigo rĩu? Mĩrigo. Ngĩmoria nĩkĩ mũkuĩte? Kĩnjĩra matunda. Matunda. Na nĩ ũhoro wa ma ũngĩthiĩ supermarket ici ndũngĩona atĩrĩrĩ nĩ icungwa kuma rĩrĩ Waikamba Kitui kũrĩa maumaga kana Machakos. Ũmũthĩ ũkũigua icungwa riumire Egypt, riumire akorwo nĩ pears ciumire na kũu South Africa, grapes ciumire na kũu South Africa. Na mũthũngũ ũrĩa warĩ gũkũ akũragia indo, reri yakuaga indo ĩroretie Momba Mombatha, nĩgetha ithiĩ export. Githĩ tiguo? Bwana Njogu, no mũhaka tũcoke hau, na noguo nginya Mũthee Kenyatta aigĩte bũrũri. No ngwĩre story ĩmwe ndĩrerire andũ. Mũthee Kenyatta gũkũ nĩ kwarĩirwo mbembe cia yerũ. Agĩta akĩrũgama akiuga nĩngũ niĩ nĩngũhakikisha mũtikarĩa mbembe ciake cia yerũ rĩngĩ, ciarĩ, tondũ andũ maugaga irio ici, mbembe ici tũreheirwo nĩ cia ngũrwe. Ĩ atĩ Amerika iheagwo ngũrwe, iheagwo mbarathi. Rĩu andũ marĩ na ngoro njũru nditũ mũno. Rĩu mũthee nĩ aiguire gũtiagĩrĩire ũguo, etire Mathenge Isaya PC wake, na ũhoro ũyũ nĩ Mathenge waheire. Akĩmũria Mathenge, kũndũ kũu nĩkuo athũngũ marakũragia kĩ irio ĩ Rift Valley, mbembe na ngano, tauga ũrĩa gũgwĩkwo nĩgetha andũ aitũ makũrie kĩ. Mathenge agĩthondeka kamati. Kamati ĩyo nĩyo yaugire andũ maraga gũkũria irio tondũ mũrĩmi atigĩtwo patapotea na nĩho gwokire nyamũ ĩtagwo GMR. GMR. Guaranteed minimum return. Return. Rĩu ĩkĩ implementwo hĩndĩ ya Mũthee Kenyatta. The following year, if you go back, you can see that even now the Standard, which was the main newspaper then, not Nation, ya yakarire the headline ĩkiuga "Kenya has a bumper harvest". Nĩ ũrĩa andũ makũririe kĩ? Mbembe biũ. Na ũhoro ũcio ũgĩkĩrĩrwo atĩ mũrĩmi hĩndĩ ya Mũthee Jomo Kenyatta wa kahũa nĩ oĩ kĩrĩa arĩrĩhagwo, wa macani nĩ oĩ kĩrĩa arĩrĩhagwo, wa iria nĩ oĩ kĩrĩa arĩrĩhagwo, ona mwendia wa matumbĩ nĩ oĩ kĩ kĩrĩa rĩrĩho. Na hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ ndonaga nginya macungwa maumaga na gũkũ Eastern kwa Ikamba. Rĩu Bwana Njogu rĩ, bũrũri ũyũ witũ tĩri nĩ mwega, mbura nĩ ĩraura, Ngai nĩ arehete riũa, andũ aitũ nĩ aruti wĩra, na andũ aitũ nĩ ũhoro wa ngirigacha. Rĩu twathire tũkĩmina nginya haha Ruiru, the coffee research station, ĩrĩa andũ atano ana gũkũ Vietnam. Na Korea mokire makĩoya seedlings haha. Rĩu ũmũthĩ ũyũ they are the main exporter kahũa. Andũ magwĩtwo Ethiopians mararĩ gũkũ me refugee. Andũ arĩa a Rwanda maratũra gũkũ me refugee. Macoka kwao kwagĩa thayũ. Rĩu maratwara kahũa mũrĩma, mararĩhwo kahũa over 100 shilling per kilo. Rĩrĩa gũkũ mũrĩmi wa kahũa Nĩ agatiganĩirie. Yeah, athũngũ angĩ mokire kuona atĩ kahũa kũrĩa kwaumaga kega tondũ athũngũ nĩ makĩendete kahũa. Magĩũka handũ haitũ hetagwo Kangocho, tondũ nĩho kahũa karĩa kega mũno kwaumaga. Ũkĩambata kĩrĩma ũgĩthiĩ Karatina, hau mwena wa left makĩhũra makiuga rĩu magĩtwarwo gwĩtĩtwo mũcemanio wa arĩmi a kahũa. Athũngũ makinya rĩ, metagĩrĩra arĩmi a kahũa tondũ marona athuri matarĩ na magego. Rĩu nĩo merirwo wana aya nĩ okĩ arĩmi a kahũa macoka kwao, they had come from Norway. Mandĩkire makiuga kahũa gaka mũnyuaga gũkũ karĩmagwo through inhumanity. Nĩ andũ mahinyagĩrĩrio nĩgetha mũnyue kĩ kahũa gaka. Nĩgetha rĩu makĩrehe mbica irĩkũ? Yeah, and you can see. And I want to say, you may not know how valuable coffee is. Coffee is the second most traded commodity in the world, next to oil. After oil is coffee. Coffee. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngiuga ona makoro makondobia maya marerwo andũ makũrie rĩ. Okay, me am not against makondobia. Kũriai, no na mũgĩkũria ndĩ makũragio twambĩte gũkũria kahũa. Tondũ kahũa ũngĩthiĩ nako New York, wathiĩ New York ũgũkora silos kahũa kagũrĩtwo 3 years ago, karĩa gatuirwo 3 years ago gekĩtwo silos nĩ some of these big companies. Rĩu ndĩrenda kuga bũrũri ũyũ agriculture no mũhaka ĩheo priority number one. Money must be put in agriculture. Na hĩndĩ ya Duncan Ndegwa arĩ governor, 17 every bank had to lend 17.5% to agriculture as a rule. Na no ngwĩre ciarendagwo to small scale farmers, ti andũ ta Brooke Board. No, it was meant to actually enable people to grow. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ no ũrũgame. So I want to request and I want to say maũndũ macio niĩ nĩmo ndingĩenda rĩrĩa tũrĩ atongoria tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩra thirikari, "This is what we want." No nĩguo andũ marauga, no ti ũteti ũyũ, ũteti ũyũ mũingĩ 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 mũingĩ. Na thayũ nĩ mwega, no rĩu ũteti ũyũ ũkĩte atĩ kĩroko-inĩ nĩ ũteti, thaa 6 nĩ ũteti, ng'ombe ikĩinũka nĩ ũteti. Na nĩguo tũronire ona handũ mũragĩrĩ mathiko, ona ningĩ ona kanitha-inĩ citũ, especially tene tũtiũĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti mathiko-inĩ, ũteti kanitha-inĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩcokereire na njĩra nene makĩria na mũgayũkano mũnene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Central Kenya. We ũkwĩra atĩa atongoria aitũ ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũgayũkano ũyũ? Na nĩ ũraigua marathiĩ kũnegena ũhoro wĩgiĩ tax na mawatho mathondekagwo mbunge, no nao wananchi nao nĩ makenagĩrĩra mũno na nĩ maugagĩrĩria mũno mũndũ aria nginya ng'ara kana aria waganu nginya mbere ya ciana na nĩ kanitha-inĩ, ũkaigua rũhĩ rwake nĩ rwaneneha gũkĩra mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Rĩu rĩ, gwĩkĩte atĩrĩrĩ, bwana Njogu, rũhĩ we rũkĩhũrwo rĩ, ndũngĩmenya rũrahũrwo rĩmwe nĩkĩ. No ũkorwo ũrahũrĩrwo rũhĩ tondũ andũ acio rĩ mũrarĩ nao. Ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa kanitha ĩ, no nyende kanitha icoke ciĩcokie thĩinĩ-inĩ wa Jesu. Niĩ ti niĩ ndĩrauga ĩ, no ndĩrakenire mũno nĩ kanitha ya Catholic rĩrĩa ĩrarĩ na gũkũ Subukia ĩra issue statement ĩrauga mbeca ciao igĩũka rĩ, makwenda passport ciũkage na njĩra ĩronekana ta gĩcicio. Na no njuge waikia maitho rĩ, kanitha ya Catholic ndĩkoretwo mũno na maũndũ maya. Na njokerie Archbishop wa gwitũ gwĩtwo Mũheria ngatho tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩyo policy yake, ona Cardinal Joe. No ngwenda kuga kanitha nĩ icoke raini-inĩ ya Jesu. Na reke ndikae kwa ũru njuge atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ wa Amerika wahoire mũno atĩ aingĩre kanitha-inĩ, agĩikara akĩragwo eterere, tondũ nĩ aronekana arorwo ndarĩteithia kanitha. Ĩ arĩ mũndũ ũguo ndina rĩu agoka rĩu ũtukũ ũmwe nĩ ahoire mũno, Jesu amũteithĩrĩrie kũingĩra kĩ. Jesu amwĩrire, tiga kũgeria kũingĩra kanitha ĩyo, ona niĩ ngeretie ngaremwo. Rĩu ĩ, ndĩrenda kuga kanitha nĩyo mũhaka ciĩcokie he Jesu. Rĩu nĩwaigua rĩu tondũ kanitha nĩ ciagĩrĩire kuga ĩyo nacio kũgeria gũkĩra atongoria bana, tũtikwenda ũteti ũhana ũna, tũtikwenda mĩario ĩhana ũna, ĩ tondũ nĩ kwao na nĩo mena kĩ, mena authority. No rĩu rĩ, wananchi rĩ matũthurĩte tondũ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũĩ wĩra ũrĩa mũnene witũ nĩ wa kũgeria gũteithĩrĩria andũ mũno kwanja mĩikarĩre yao. Na njuge no njokerie president ngatho haha tondũ ndaikia maitho ithuĩ tũrĩ arĩmi a kĩ, a ngirigaca i central, tũrĩ ahũri a biacara na andũ a minista erĩ nĩ aitũ. Koguo rĩ, ona tũngĩciraga cira itũ hwainĩ ta andũ arĩa angĩ, ona ũtakumĩra kĩ kĩng'ang'a-inĩ, na tũkahota kũbanga maũndũ, ona mũnene wa bũrũri agathiĩ akerwo ũũ nĩguo andũ mara maroiga, ũũ nĩguo andũ mare marenda. Tondũ rĩrĩ, andũ acio magĩkĩrwo hau rĩ, rĩrĩa president athura minister wa agriculture nĩ witũ rĩ, minister wa trade nĩ witũ rĩ, ndĩreciria president nĩ aratua no twaranĩrie. Rĩu ndikĩũĩ harĩa tũteagĩra njĩra ĩ, no niĩ nĩ njũĩ mĩcemanio ta ĩyo ndĩkoragwo, no ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ macemanagia mũno. Koguo no nyende andũ aitũ mere andũ atĩ tũtikwenda mĩario ĩtaratũteithia na marie biũ. No tũtanaria hau, ngwenda kwĩra rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, mũkwendwo mwĩyũrie kĩũria. Nĩ ndonire kaũndũ kamwe kahanire niĩ ngĩrakara hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ho na kĩu kĩngĩ. Andũ mambĩrĩirie gũkũ gwitũ ĩ, ona magĩũka na ĩ na kũrehe itherũ harĩ ũhoro wa ũtongoria, tondũ nĩ mũtongoria mũretha, makĩ nginya magĩkinya makĩambĩrĩria kuga atĩ tũkwenda minji minji. Minji minji. Na no nyende ũnjĩre minji nĩ kĩ, ĩ tondũ ndahũra kĩo ndahũra meciria ndũĩ ndianyitire biũ nĩ minji nĩ Ona kĩ. Ũmũthĩ ũndũ ũramenya minji minji. We nĩ ngoragwo na mbica kĩongo-inĩ, no ndienda no Ithe twĩrĩ yaumĩria twahanana. Ndiĩ ndakuũkĩrwo ĩ tondũ ndaiguaga gũkĩrwo ũguo. Ndĩrenda kuga andũ aitũ nĩ moya ũtongoria seriously, nĩ matige kuoya itherũ toguo ndonire mena kĩ Mena itherũ. Na andũ aitũ mũtigacokage gũthura mũndũ, mũndũ oka atuĩke arĩ na mbia, mũriei mbia icio ciumĩte kũ, mũndũ ũyũ nũ. Tondũ tene no ngwĩre bwana Njogu, andũ aitũ mathiaga makagĩrwo onakorwo nĩ mwarimũ cukuru, makamwĩra we oka nĩ twauga nĩwe ũgũthiĩ gũtũrũgamĩrĩ Gũtũrũgamĩrĩra. Wĩ mũthomu na tuonete ũyũ twandĩthĩtie cukuru ĩrĩkũ. Ĩno. No kuoya gũthura mũndũ na mũtimũĩ kuma o gĩtĩ kĩa wondi, andũ matigacoke itherũ rĩrĩ makoretwo mena rĩo. And I want to say something, andũ ta Njaruo, ũngĩikia maitho mbunge ĩno rĩ, Njaruo arĩa mathuragwo matũraga kuo. Orengo arĩ my classmate in Alliance, tũgĩũka tũgĩũka university haha and we went through Orengo last election kwa wathire maita maigana? Merĩ. Gũcenjia kura na gũikia kĩ Kura. Wandekĩrie post ona ĩmwe na athurĩtwo na 94%. To andũ acio nĩ moĩ nĩ kĩ mare Ĩĩ, marenda. No gũkũ gwitũ rĩ, iko maneno mingi. Kũrĩ amwe marauga bana no mũhaka ũcine kĩni, kũrĩ angĩ, I mean, Rĩu rĩ, tafadhali, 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 onakorwo andũ nĩ maroa nĩ mbeca ikũrehwo, rĩai mbia no mũthure mũndũ kũringana na ũrĩa mũmũ na kanitha iteithĩrĩrie kũrũnga andũ. No nakĩo kanitha ingĩkorwo itikwenda gũteithĩrĩria acirika ao, ĩkũmohĩgia atĩ mwagĩrĩire gũkorwo na mũtongoria ũhana atĩa, ĩyo nao marenda rũhĩa ũrĩa waruta mbia noguo Nĩguo rũkũneneha. Mekaga kwanza mũbangaga ũrĩa mũrarũgama o mũndũ na harambee na kandi yake yandĩkĩtwo we nĩwe mũgeni wa gĩtĩo, mũcokaga gũcemania kuo? We ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ ndikae kumbuthũra njũkĩ. No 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 ngwĩre no njũrie kanitha ithiĩ mũcitarĩ wa mbere nĩo mendeirwo nĩ Jesu nĩ warĩithia ng'o a ng'ondu, matongorie andũ na matare andũ ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makorwo mũcitarĩ wa mbere wa wa kwenduũkĩtie andũ harĩ mũtongoria ũrĩa ũrendekana. In fact, I'll say this, kũrĩ itĩ kwanja nginya kanitha yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩgeria kũ advise wananchi ta itĩ cia governor. It's a very serious thing. Not a, kana gĩa president nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩiguithia andũ tũrauga mũthure ng'ania nĩ ũndũ nona nona sababu gani. Nĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno ndaikia maitho Central. Ĩĩ, ndaikia maitho Central rĩ, ona compare na kũndũ kũrĩa kũngĩ rĩ, ũkona ithuĩ ũtongoria witũ ndũrĩ level ĩrĩa ya andũ arĩa angĩ, na nĩ ũndũ wĩ ruo mũno tondũ andũ arĩa angĩ ona mathura mũtumia, mathuraga mũtumia mũnyitu na nĩ agũkwĩra niĩ ndarĩ headmistress, ndarĩ headmistress wa Kamusinga Girls. Ũkaigua nĩ mũndũ ũkĩũĩ umĩte kũndũ twĩkoragwo nao ta Professor Kama. Rĩu rĩ, ndikwenda gũthiĩ mũno ĩ, no ndĩrenda kuga ũtongoria ti ũhoro wa itherũ ũrĩa tũ nĩ twĩkĩrĩire ũtongoria na itherũ mũno na tũkaragia na rĩu ũcio nĩguo tũragaya na bũrũri ũthiaga na mbere kana ũraga nĩ ũndũ wa ũtongoria. Is a very serious thing, na no nyende kũria andũ aitũ atĩ ruo rũrũ mararĩa onao meũrie twekire atĩa, ĩ tondũ rĩ mena andũ kwĩna mbia irathiĩ gwa kaunti na ma MCA nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya mbia kũrĩa ireka atĩa, ũrĩa irahũthĩrwo. Githĩ nĩguo constitution yugĩte? Lakini angĩkorwo maraigua MCA ciao maugaga tũgũthiĩ kuona kũrĩa Jesu aciarĩirwo, anga nĩ tũgũthiĩ America, nĩ tũgũthiĩ South Africa, nĩ tũgũthiĩ Japani, angĩkorwo ũguo nĩguo mwagĩthurĩire andũ rĩ, mũragĩcoka kũrĩrio nĩkĩ? Thurai mũthuri mũkinyĩrĩku ũtarĩ na hamu ĩno ya kuga nĩ arenda gũthiĩ Japani, ambe auge nĩ twambe tũgũre ndawa kĩ cia dispensary. Ũmũthĩ ũyũ, bwana Njogu, nĩ ruo rũingĩ tondũ no nyende kuga under his, reke twĩke ũguo rĩ, oya dispensary ĩmwe anywhere, tũingĩre helicopter haha, ũthiĩ ũkore raini hau andũ ũmorie, we nĩ wandĩkĩrwo ndawa, nĩ waheo, nĩ wandĩkĩrwo test ĩno? Kũndũ kũingĩ andũ marandĩkĩrwo test makerwo kũrĩa magũthiĩ kĩ na mbia icio nĩ mbia iria gũtarĩ. Koguo ndĩrenda kũria andũ aitũ, Central ti kwega, na niĩ ndikũhana ta mũini ũrĩa wainire andũ mena ruo tondũ andũ ona gĩa kũrĩa rĩu nĩ kĩreka atĩa? Kĩraga. Nĩ kĩraga, na nĩ twagĩrĩire gũcoka harĩa tũrĩ. Andũ aitũ nĩ aruti wĩra, Ngai nĩ atũhete tĩri mwega, nĩ auragia mbura. Andũ aitũ nĩ aruti wĩra arĩa mararĩ gũkũ Nyamakĩma na kũrĩa kũngĩ. Andũ acio akorwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo marorete ũhoro wao nĩ andũ aitũ, na rĩu andũ aitũ githĩ ti kĩrĩro makĩrĩ nakĩo? Gũkaya. Na nĩkĩo ndĩrathire Karatina, na nĩ ngwenda andũ a kũrĩa Nyĩrĩ mathikĩrĩrie Chaka, andũ a Chaka. Niĩ ndĩ wa hau, nyũmba yakwa ĩrĩ hau igũrũ na nĩ gwitũ na nĩ gwakwa, ndĩ wa Karatina, nĩkuo njiarĩirwo. Ndĩrauga matikwehuta na tũtikwehuta reri-inĩ. Ĩĩ, onakorwo kũrĩ mũndũ ũkũnyitwo, nyambe nyitwo mbere. Ĩĩ, mimi nitaenda kana nĩ igoti-inĩ tondũ mũndũ ndangĩandĩka marũa atĩ andũ maume. O hau hau. Handũ marĩaga mĩaka 30 na nĩ mararĩha igoti rĩa thirikari na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo tio tio policy ya thirikari. No ingĩririkana he mahinda hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ guo ndambagĩrĩria ũmemerekia ndĩrĩ o kĩrĩa wĩ mbunge nawe nĩ mwacokanagĩrĩra na mũgakorwo mwĩna kĩama kĩa ambunge thĩinĩ wa Central Kenya na mwakoragwo na mũgambo mũnene mũno. Gwakinya nĩ kahũa, mwaragia na mũgambo ũmwe, mũgambo ũkũiguĩka. Rĩu o mũndũ araria harĩa kahũa, ũrĩa ũngĩ harĩa karia harĩa. Nĩkĩ gĩathire na mbere atĩ mũticokanaga? Ngwĩciria anga nĩwe warĩ chairman. Mũticokanagĩrĩra mwarie mũrĩ atongoria Central Kenya na mũkorwo na ngurubu ĩmwe ĩna mũgambo mũnene ũrĩa ũraria na ũkaiguĩka thĩinĩ wa bũrũri. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, Bwana Njogu. Niĩ ndarĩ chairman, Kĩraitũ arĩ my vice chairman, na hĩndĩ ĩyo nĩ tuoĩ kũrĩa tũrathiĩ, na niĩ nginya about once every 3 months nĩ twacemanagia nginya na president ũgwĩtwo Kibaki, na nĩ twacemanagia maita mangĩ maingĩ mũno. Gũtirĩ ũndũ bũrũri ũyũ ũngĩagĩire kana andũ aitũ magĩe ũndũ twage gũcemania, na nĩ twahotaga kwaria na tũkaiguĩka. Rĩu ndikĩmenyaga ũrĩa gwathire, na nĩho ndĩrera andũ ma meyũrie nĩ andũ arĩkũ mekire atĩa matwarire ĩ, tondũ rĩrĩ niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo twacemanagia, ona rĩu no nyende tũcemanagie, no andũ aingĩ rĩu ona marĩria matirĩ no maũndũ marĩa ĩnamo atĩ ũtinde ũkĩhe andũ cia kahũa, ũtinde ũkĩhe andũ cia macani kana cia andũ maingatwo kwa mũgithi, nĩ ũramanogia. Na no nyende tũcoke hau, no gũcoka hau rĩ, no tũcokire kũringana na andũ arĩa magĩthurĩtwo ĩ, tondũ mũrathiĩ ho to you have a common purpose, tondũ nĩ mũraigua mũrenda kwarĩrĩria kĩ andũ anyu. Niĩ tani no njuge hĩndĩ ĩyo nĩ twakamire together kũrĩ ũndũ mũrona bũrũri ũyũ tũgĩ constituencies iria Central yaheirwo rĩ, ithuĩ tũrĩ na andũ kura hakuhĩ mirioni 6 rĩ, twaheirwo constituency inya tu. Twarĩ na 29, igĩũka 33. Kũndũ kũngĩ gũtarĩ na andũ rĩ, ona ngĩigua andũ maria na njĩra ya rũtũrĩko kuga atĩrĩrĩ, atĩ twauga one man one vote, nao makiuga one acre one vote, atĩ tondũ kũrĩ kũndũ kũnene. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo marĩ na njumbe gwĩciria kĩndũ 11, magĩũka 22. Rĩu warora proportion ĩyo rĩ, ona mbarubuhia onao nĩ njũĩ no mahinyĩrĩirio. Niĩ ndathire nginya ngĩthiĩ igoti-inĩ na cira ũcio no ũtũraga, no ngĩaga andũ arĩa aitũ marĩ ma ndoĩ ma kũnyita mbaru, nginya arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ, makĩaga gũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ Central kura citũ waikio mbunge haha ĩ 40 40 citũ ikoragwo irĩ far much less, tondũ mũndũ mathurĩtwo na kura ngiri 150, kũrĩ angĩ mathurĩtwo ona amwe na kura ikuhĩrĩirie 200,000, no aikia kura mbunge githĩ ndarĩ na mũtĩ Nĩ ũmwe? Ĩmwe tu. Ĩ mũndũ wathurirwo na kura 8000 No ĩmwe. Gĩtarĩ ona kura ĩmwe. Rĩu these are the issues. Mĩgaĩre ya mbia ĩgĩũka kũndũ ta Kiambu kũrĩ na andũ hakuhĩ mirioni 3, ũkaigua maraheo birioni 8 ũguo, no kũrĩ kũndũ kũngĩ kũmũ no mũthanga na rũhuho, ũkaigua nĩ kwaheo birioni 12. Ũraheana mbia nĩ ũndũ wa bũrũri nĩ mwariĩ, onakorwo nĩ kũrĩ mbia iraheanwo nĩ ũndũ wa ũguo ciagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ proportion ĩigana ũna, no kana nĩ mbia kana nĩ kura ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheanwo kũringana na ũingĩ wa andũ, and I have no withdraw to that. That's why in America, Alaska, California is one seventh of Alaska. Alaska is seven times California. No ũngĩthiĩ college vote cia president, California ĩkoragwo na 52, Alaska ĩkoragwo na vote cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Ĩ rĩu ĩiti ĩrĩa ĩdeterminaga the president, tondũ kũu nĩkuo kũrĩ na andũ. Na nĩkuo ũtonga ũrĩ. Ĩno rĩu hii ni democracy gani? Ithuĩ twatuire tũkũrũmĩrĩra. Ngĩthiĩ igoti-inĩ na jaji wa mbere agĩtua cira, lakini maneno ingine ikafanyika huko na cira ũtũraga o kuo, tondũ nĩ ndagire andũ aitũ nĩ magire kũnyita mbaru. Ona amwe marĩ thirikari-inĩ monaga ngĩte mathaa. Ĩ, tondũ niĩ ona nĩ mbia ciakwa ndarutaga, ĩna makĩrĩ na mbia mangĩka atĩa? Na rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũrona ũmũthĩ ũhinyĩrĩirie andũ a Central wa mbere na Mbanu, atĩ kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ ta Kiambu kana ona gũkũ kaũntĩ ici citũ ciothe, warora andũ arĩa mekuo na mbia iria maraheo na kũrĩa kũngĩ, ithuĩ ũkona nĩ tũhinyĩrĩirie. Hinyĩrĩirio. Na rĩu twaga gũkĩra tũtigane na 2022, twambe tũrore kĩ ĩno kana BBI no tũrehe ũhoro ũcio ĩna tũũingĩrĩre. Ngwenda gũkwĩra, Njogu, tũgũtũra tũhinyĩrĩrĩkĩte. Ĩĩ. Na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩra ũngĩ naguo wĩ mbere itũ, rũciũ rwitũ nĩ rwambĩrĩirie kwarĩrio mũno. Tũrona andũ makĩbanga nũ ũgũtuĩka mwaria wa Gĩkũyũ thutha wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ ndeto rĩu ĩnyitĩte thing'a, nginya nĩ twambĩrĩirie twama o mũndũ ena kama gake karĩa arenda gũtindĩkĩrĩria ndeto ĩno nĩgetha Uhuru akĩehera ũguo we atĩ nĩwe ũgũkorwo mwaria wa Gĩkũyũ. Ndeto ĩno we ũramĩona atĩ? Ngwĩciria ũguo nĩ wega, na ndũngĩkĩgiria mũndũ aigue ũrugarĩ wa kwenda gũkorwo arĩ na ũnene. No ũrĩa ndingĩenda kuga rĩ, o rĩngĩ rĩ, no nyende kuga ona mũndũ ũrĩa ũrenda gũtuĩka mũtongoria wa Gĩkũyũ, Agĩkũyũ ti andũ akĩgu. Ndũkĩambe ũrutĩre andũ wĩra na ũmonie ũrĩa weka. Korwo ũmũthĩ ũyũ no ũke na kĩũndũ ũngĩka kahũa andũ macoke harĩa marĩ rĩ, Njogu rĩ, gĩndũ ici ona no mauge nĩwe makwenda ona ũtarĩtie. Korwo no ũke ũmũthĩ iria ũrĩa ũraigua rĩkĩgũrwo, ũhote ũrehe kĩũndũ iria rĩaho rĩcoke harĩa ciringi 50 ĩ lita. Agĩkũhe itũ rĩ, nĩ kũrĩ ũteti ũngĩ ũkani ndigwĩka. Rĩu no nyende kuga atĩrĩrĩ, kĩama no gĩkĩbomwo na nĩ irabomwo na nĩ wega. Ona niĩ rĩu no korwo ndĩ ona kama ke mũndũ keaha mũndũ. Koguo bwana Njogu rĩ, kĩama nĩ njega, no andũ rĩ, nĩ ndĩreciria andũ aitũ nĩ mara nĩ marĩ no mende mũno gũkorwo tũcokanĩire na harĩ na mũtongoria marona ũngĩmaruta harĩa rĩu marona marĩ na matware handũ hangĩ. Koguo rĩ, niĩ ndingiuga ona ũguo ũrĩ wega rĩ, no nyende kũria andũ aitũ tũcokanĩrĩre, twambe tũcire ũhoro harĩa andũ aitũ marĩ na ũrĩa tũngĩhota kũmekĩra kahinda gaka gatigaru ga president. Na njuge ũndũ ũngĩ haha, there is no excuse ya gũkorwo mũndũ no arie kana eke ũndũ ũtarahe president gĩtĩo, tondũ mũtongoria athurĩtwo nĩ Ngai na mũhe gĩtĩo gĩake. Na no nyende kũria andũ aitũ, mũndũ wothe harĩa arĩ, reke twambe tuge ona ndĩ na ũrĩa njĩtĩkĩtie, nĩ ndĩwaragia no ngaria njũĩ wega nĩ ndĩratiga president na gĩtĩo kĩao. Gĩake. Tondũ korwo no tũcokanĩrĩre na tũhote kwaria, kana we wĩtĩkĩtie ũũ kana njĩtĩkĩtie ũũ, ngwĩciria tũtwarĩre president ũndũ tuge ũũ nĩguo witũ naguo, korwo nĩ ũndũ mũrore, tũtigagĩtware ũndũ ũtarĩmenyekana. Ndũĩ rĩngĩ andũ, no nyende kwĩra andũ kahinda karĩa karĩ ho na indo iria irĩ bũrũri-inĩ, nĩ tũtigage gũcemanagia tũkauga ĩhĩ kũrĩ kabarabara ga kuma haha gũthiĩ hana, ĩhĩ kũrĩ anga thitima ya kuma haha gũthiĩ hana. Rekei tũikare thĩ tũrie nĩ atĩa ũyũ ũndũ ũmwe, maũndũ mamwe, kamwe maũndũ ũmwe, merĩ, matatũ mangĩkĩrwo andũ aitũ mama meke atĩa, magarũre mũtũrĩre wao na tũthiĩ na ũndũ ũcio. Na rĩngĩ ti maũndũ mararĩ kwa mbia icio nyingĩ, no rĩu ũru Rĩmwe niĩ nyonaga twacemania na ndanera andũ, thirikari ndĩrĩ na mbia atĩ kũndũ atĩ ĩkĩigĩte mbia ta kĩrĩma. Koguo rĩ, nĩ tuoe akorwo nĩ kanyamũ kamwe kana twĩrĩ karĩa tũĩ nĩ karahutia mũndũ wothe kuma Naikuru gũka gũkũ gwitũ, karahutia andũ aitũ. Na ngĩaria ũguo nĩ njũĩ ũrĩa ndĩrauga, to kũrĩ tũũndũ tũngĩkwo akorwo nĩ twa ngirigaca na tũteithĩrĩrie. Akorwo nĩ maĩ, tuache hii maneno ya kuga ndemu irendekana neneha. Kũrĩ idea yokĩte ya ndemu cienjwo, ndemu nini nini ingĩ ikoragwo kuo kana ciarĩ kuo hĩndĩ ya mũthũngũ, na nĩ ikoragwo kuo South Africa, nĩ ikoragwo kuo kũndũ ta Zimbabwe, irĩmaga na andũ na njiendaga o macini ya kũhuria tĩri na gũkanyanga, bwana Njogu. No rĩu rĩ, ti machi ti ici irendwo billions and billions. Ũkona atĩ kũndũ ta Kiambu kũngĩũka rĩngĩ milioni na 500 ka bilioni 1 ĩngĩthondekera andũ ndemu nyingĩ kila mũno mahali. Kila pahali, na nĩ ũndũ raithi. Akorwo nĩ Mũrang'a taguo, akorwo nĩ gwitũ Nyĩrĩ, andũ nĩ methondekagĩra tũmaĩ haha, tũmaĩ tũnini tũrarikwaya atĩ matigairie o kũheo milioni ingĩ 15 cia mĩberethi ĩigana ũna, na maĩ macio no mahote gũkorwo makĩmateithĩrĩria. Tũũndũ tũu nĩ tũndingĩenda kuona tũgĩkwo, nginya county government ciambĩrĩrie gwĩciria maũndũ macio. No rĩu ũkũigua county government ĩrauga nĩ mũcarĩ ĩrenda kwararamia. Ai, nao, mimi sielewi. Ĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ nĩ marathira nĩ ngĩũĩ anga nĩ marekĩra barabara ya mũcarĩ rami hau. Kĩimbo na kĩngĩ kĩrũgarũgio kĩna thĩna. Rĩu maũndũ macio aigua nĩmo mareka atĩa? No dispensary ĩrĩa ĩrĩ hau ndĩrĩ ndawa, ndĩrĩ ndawa, nĩkĩo hiũ na mũcarĩ ĩraramio. Thirikari cia kaunti nĩ ũrona ta citũrũ mĩaka 7 rĩu, o birioni igĩtwaragwo, birioni igĩtwaragwo. Rĩu nĩ ndĩronire nĩ maranjia kũguthũkĩrwo hanini, agakĩrwo wambe weherere. Nĩ ũrona ndeto ĩyo ta ĩgũteithĩrĩria tũcokie sanity thĩinĩ wa county governments na devolution, akenya makorwo magĩkenera devolution ĩrĩa maugĩte nĩyo mekwenda? Andũ a Kenya niĩ njĩtĩkĩtie makiuga nĩ marenda ũhoro wa resources ciũke, idea yao yarĩ ya services, services icoke kũrĩ kĩ kũrĩ o. No ũmũthĩ tiguo kũrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, bwana Njogu, kuma devolution twambĩrĩria kũmĩtwarithia, rĩu nĩ tũheanĩte 2 trillion kũrĩ kũrĩ kaunti-inĩ. Trillion? Trillion, 1 trillion is 1,000 billion. Na to nyendaga kwĩra andũ nĩ bilioni rĩ, ndĩrona bilioni ithuĩ tũtiũĩ nĩ kĩ wananchi. Kũgweta tũgwetaga. Ngera andũ, ũngĩkĩra bilioni nyũmba ĩu ũthondeke strong room, o kĩroko-inĩ ũkoyaga ngiri ikũ 10. Ũkauga ici itirara na niĩ ndare. Nĩ ũngĩikara mĩaka igana igĩgathira? 267 years. 267 years? Ĩĩ. Ũrĩaga o ikũmi ikũmi. O ikũmi o kĩroko, ũkauga ici itirara na niĩ ndarĩ. Na niĩ ndare. Ũmwe nĩ egũthira. Ĩĩ. Nĩ ũraigua now mbeca icio ũmũthĩ ũngĩcitwara nĩ mũraigua treasury bills ĩĩ na government haha, ũngĩohaga milioni 10 o mweri, Eh? ũngĩohaga baita ya milioni 10 o mweri, Eh? na mbia ciaku irĩ okĩ Irio harĩa. Koguo nĩ mbia nyingĩ mũno, na andũ a Kenya makiuga nĩ marenda mbia irehwo kĩanda nĩ ũndũ moya atĩ mbeca icio cioka, akorwo twambĩrĩrie nĩ makũreherwo tũũndũ tũu tũnini ndĩrauga, akorwo nĩ tũmaĩ tũrekĩrwo handũ handũ, dispensary wa mbere, health, tondũ mũndũ wa kawaida kana anybody, a human being, wa mbere nĩ nda, wa kerĩ nĩ warwara ũkĩone kĩ ndawa, cause is a threat on your life. After that, kana ũrathiĩra ndoro-inĩ, gũtiramata. Rĩu rĩ, maũndũ macio timo mekuo. Ta njĩra nĩ kaunti, nĩ kaunti cigana oha ũngĩthiĩ wonio ĩno nĩ project yakĩtwo na mirioni 500 kana kĩna ĩ kĩndũ kĩgima, either thibitarĩ njake kana something kana maĩ make, hakuna, gũtirĩ kĩndũ ũreka atĩa. And that's the reality all over the country. Nĩkĩo devolution ĩno ngwenda kuga niĩ, bwana Njogu, mũthuri ũgwĩtwo nĩ Moi nĩ mũrata wakwa, ona mũthuri ũgwĩtwo Kĩbangĩ nĩ mũrata wakwa, na no ngwĩre niĩ nĩ ndetĩkanagia na Moi ũrĩa aragia, tondũ nĩ maũndũ maya nĩ agwetete atĩ kũnengera mũteti mbia, mũteti ũcio tiguo wĩra wau. Wa mũteti. Na ngwĩciria rĩu tũrĩ ina problem rĩngĩ ndĩhota gũthũbĩka biũ, no korwo ona nyamũ ĩno ĩretwo ya BBI no yũke ĩhote gũ target tũũndũ tũrĩkũ na tũu nĩtuo niĩ ndingĩenda tũrĩa gĩkũyũ tũikare thĩ twarĩrĩrie ũrĩa mbia cia mwananchi tũkũgeria kũgĩa system irĩhotaga gũthiĩ ikarorwo nĩ mũndũ tũĩ rũciũ ti mũteti na nĩwanyite hanyũkio igoti-inĩ. No ngwenda kuga ona mũthĩ ũyũ andũ aya marahanyũkirio, na njokerie njaji ũgwĩtwo Mũmbi Ngũgĩ ngatho, nĩ arekire ũndũ mwega mũno, tondũ no ũrathomire arauga bana gatiba rĩ, kũringana na ũrĩa yugĩte rĩ, watho no mũhaka wĩke atĩa, wĩ araini na gatiba. Ĩni. Ĩ arauga atĩrĩrĩ, gũtingĩtuĩka atĩ nĩ waiya, nĩ wathiĩ haha igoti-inĩ, atĩ watuĩka atĩ werwo atĩ anga ũthiĩ ũrĩhe bondi ya mirioni 15, ũcoke o wabici. O wabici, ĩyo. Nĩgetha ũgathiretenaga andũ na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ũrarĩ wa mbere kuga bana, kuma rĩu wehute kĩ. Kehera wabici. Macio nĩmo maũndũ marĩa BBI ĩno twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora, atĩ mũndũ agwetwo nĩ aiyĩte kĩndũ kĩa mũingĩ, ambe arũgame kando, angĩkoneka nĩ aiyĩte, nĩ amĩkwo sure ndagacoka gũthiĩ kuoya wĩra wa mũingĩ rĩngĩ. To me, these are the issues. Na njuge ũũ, no nyende kwĩra thirikari ĩno, na no nyende kũria nginya magoti, bũrũri ũyũ ndũrĩrũgama matonete andũ a Kenya matonete gavana maigana ũna na kanga haha kamĩtĩ, minister maigana ũna na kanga, senators maigana ũna na kanga, na ma MP maigana ũna na kanga na ma PS, ĩ tondũ andũ nĩ mareyũria ciũria, mbia no maraigua nĩ ciraiyo na iraiyo in billions, na hĩndĩ ciothe ũrĩa ndĩraigua na ici makĩnjĩra gũtirĩ mũndũ ũrohwo. Ona makinyĩte kuga nĩ itherũ rĩreka atĩa. Rĩho. Nĩ ndaciĩra thakwo. Koguo ngwenda kuga niĩ no nyende kuga devolution nĩ njega, na BBI nĩ twagĩrĩire tũrore maũndũ macio. Wa mbere, BBI yũke strengthen one man one vote. Two, strengthen ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo nĩ cokerio kĩ thara. Andũ arĩa mararuta mbia mbeca nĩ icokio harĩa kĩ. Harĩa ciroima. Harĩa irauma, kana kũrĩa ĩngĩrerwo nĩ kũheo atĩ tondũ ĩrĩ handũ hatarĩ nyeki wega, nĩ heo kanini, lakini ĩno ĩrakamwo ĩke atĩa? Ĩheo thara. Iheo thara. Ndĩrenda kuga andũ arĩa mararuta mbia kana macokerio kĩ mbeca icio, na nĩyo yarĩ session paper number 10 ĩrĩa yacaini yaothirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya, na Mwai wa Kibaki arĩ assistant minister wake, na ĩgĩcainwo nĩ Mũzee Jomo Kenyatta 1965. That's what it talks about, not woe indo atĩ ng'ombe atĩ ng'ombe ĩrĩa ũrakama ũtuĩke ona ndĩrona thara ũrathiĩ kũrĩithia ĩngĩ tĩ witha biũ atĩ atĩ one wanga nĩ ĩkaruta iria. Hapana, hapana. Senator, thank you mũno mũno. Ndĩrenda uge ũhoro rĩu. No, ngiugaga ũhoro rĩ, no nyende kuga nĩ ngũria, nĩ ngwenda kũria andũ aitũ a gĩcigo gĩa Central, rekei andũ aitũ tũcokanĩrĩre na tũtigetĩkĩre kũganio nĩ ũteti ũyũ ũrĩ kuo, tondũ tũrĩ andũ amwe, na ngwenda kuga our destiny kana future itũ is better guaranteed. If we remain united. Tũngĩtĩkĩra kũgayũkanio na rĩu hau nĩho tũrĩ today. It is the greatest threat to our survival. Wa kerĩ, no nyende kũria andũ aitũ, Ngai nĩ atũrathimire twĩna mũtongoria ũrĩa atũhete na nĩ wa thakame itũ, nĩ wa nyũmba itũ. Andũ aitũ, rekei tũgerie tũmũgitĩre, rekei tũgerie, reke tũmũhe gĩtĩo gĩake tũrĩ mũstari wa mbere. Na wa gatatũ, andũ aitũ, tũcoke harĩ mĩtugo itũ ya Gĩkũyũ. Cira wa nyũmba tũgacirĩra nyũmba, na cira wa kĩng'ang'a-inĩ tũkauga nĩ ũyũ, tũgatwara kĩng'ang'a-inĩ. Ng'ang'a-inĩ. No ti gũtuĩke cira wothe tũrĩtwaraga kĩng'ang'a-inĩ, tondũ rĩu nĩguo tũhana. Na niĩ no nyende kuga nĩ na njũrie andũ, no nyende gwĩta andũ, kana ũkoragwo mwena ũyũ kana ũkoragwo mwena ũyũ, twaranĩrie, tondũ ithendi tũgũkorwo tũrĩ kĩndũ tũrĩ kĩndũ kĩ Kĩndũ kĩmwe. Tondũ ndikwenda kũgweta ĩ, no nĩ twagĩrĩire kwĩyũria no mũrata witũ. Mũrata witũ nĩ Ngai. Nĩma. Na mũrata ũrĩa ũngĩ nĩ unity itũ, na nĩkĩo mũthuri ũgwĩtwo Jomo Kenyatta, ona ta mũtongoria etagwo Abraham Lincoln, maugaga, "A house divided will fall, a house that is united will remain together." Thank you mũno. Na ũrathimwo mũno, nĩ ndakena mũno nĩ ciugo icio cia bata. Asante sana. Ĩĩ, ndiũĩ kana nĩ twatwarithio wega. Twatwarithio wega biũ biũ, na nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Wangeci wa Kariũki nake arũmĩrĩre nĩgetha atũtarĩrie makĩria.